Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ kĩmwe gĩa icigo iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura na ng'aragu nene, no mũgũnda-inĩ wa JUNCAO mwena ũyũ nĩ ũcenjetie ũthiũ wa gĩcigo gĩkĩ kũrĩa kũrahandwo thaara na gũcoka kũgethwo nĩguo kũheo mahiũ hĩndĩ ya riũa. Icera-inĩ ritũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 50 tũgakora aruti a wĩra marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũgethi wa thaara ũrĩa mũndũ angĩciria nĩ igwa. Edwin Wekesa ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ agatũtarĩria thaara ũyũ wĩna ũtonga wa minerals ũkĩringithanio na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa iheagwo mahiũ makĩria ng'ombe. Kuna 18.6 na tukilinganisha na mahindi production yake iko chini. Thaara ũyũ ũgethagwo thutha wa ciumia 8 kũrĩa ũcokaga gũthĩo na macini ici na gũcoka kũigwo maratathi-inĩ wetereire kwenderio ũrĩmi na ũrĩa ũngĩikara ihinda iraya ũtegũthũka. Jack Liu ũmwe wa ene mũgũnda ũyũ wa Thwara oigĩte nĩ macereire icigo nyingĩ iria igũmagĩrwo nĩ thĩna wa mbura na irĩ na ũhoti mũnene wa gũkũria thaara ũyũ. Liu akĩũria thirikari kũigithia na mĩthemba ta ĩno ya mĩmera nĩguo kũhũrana na thĩna wa irio cia mahiũ ũrĩa ũrehagwo nĩ iriũa inene. It has a high crude protein 18.6% and a high yielding 180 tons per acre. Mũgũnda ũyũ wa eka 50 nĩ ũhotete kũhe aikari a gĩcigo gĩkĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩa makĩria ma andũ 100 mamathaga ũboco wao wa o mũthenya. Baada ya miezi miwili itakuwa imefikia ile kiwango ya kuvunwa. Hapo itakuwa imetimia kati ya mita 1.2 hadi mita 2.8. Kazi nimefanya miaka 2, niko na watoto 2, imenisaidia kujikimu kimaisha na nimelea naye watoto. Kĩhumo gĩa thaara ũyũ wa JUNCAO nĩ bũrũri wa China na nginyagia rĩu mabũrũri makĩria ma 100 nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi waguo kuma mwaka-inĩ wa 2021. We don't need a high knowledge for the plantation. Once it's planted, the farmer can benefit in 20 up to 30 years. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.